tukorwo tukinyitanira na mubunge wa Murang'a onake akorwo agitwe mauni make. Njita Obetua Maina na nyambe njuge Raila Amolo Odinga kana wa former prime minister ndokite guku acuritie federa yake, okite acuritie federa ya bururi witu, koguo kumwendera acinde ni kwendera bururi witu ucinde na kumwendera gwe ni kwendera bururi witu korwo ukigwa. Koguo no hoe a Kenya othe handu mari tukorwo turi andu patriotic, tukorwo turi andu turendanira bururi-ini witu. Koguo ithuĩ tukite guku na njokerie munene wa bururi ngatho nyingi ma tondu ni tuonete kwirutira gwake, athiete akimuhoyagira kura, agakorwo akiaria na ma president maingi na njiri andu rimwe ni tukoragwo na matuko ya masiasa. Andu aria matuikagirie kura matire mashindana na Raila handu. Raila mundu uria mari makorwo magishindana nake ni Dr. William Samoei Ruto na magakorwo magishindana na Uhuru Muigai wa Kenyatta, our former president. No atongoria acio ni mahotete kwigathia political differences aside na makauga Kenya mbere na bururi witu mbere. Koguo ndirehoya Mukenya wothe hari ari tuhoere baba, tumunyitira na mahoya na ni matanya maitu ni gukorwo agishinda giti kiu na turehoka Ngai ni kumuhe that victory that iria tukite guku kunyitanira. Njokie muno ni ngatho muno ni ndona andu media muringi guku muno, ndabara ngona media houses ni matumite andu tigana rimwe na omukiuga mbunge turokite tigana rimwe, ambunge ni marenyitirire muno na marerehera tigiti ciao. Koguo ni nyono mukite andu ingi muno na ni wega tondu ni kunyitanira na andu itu ni marakenda kuigwa report iyo nikio mukite na njira nene. Thank you. Urathi waku ni uriku ukiona giguthia round 1 ni tukuhota ni Raila Odinga ni okorwo akihotana round 1 kana ukuona ate? Githurano giki toria twa taririo ni Waziri Moses Kuria kiagiriro kwanjiriria round 1. Tuina matanya no tuhotane na round 1. Kwaga kuhotana round 1 githurano giki kiagiriro guthio round 2. Kerega kuhotana round 2 kiagiriro guthio round 3 na nduru no wega mamenye by round 3 mundu uria wagiriro gukorwo gicindano kinya korwo ena kura 33 na kungiaga mucindani githurano gikwamba kirugamio mwaka umwe nigetha riu andu macoke kiharo ringi. Thank you muno. Kenyitanire na mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi